Aya ni Amemba a mugunda wa Kihiu Mwiri, mugunda uria ukoretwo uri wa maithori na ikuo ni ndugamano iria igumiire mugunda uyu kwa ihinda iraya. Mugunda uyu ukoretwo uri cuma hiu, undu uria watumire thirikari ingirira na gwathana ene mugunda uyu magairwo kiria kiri kiao, no nginyagia riu no kurira mararira. Mari na mwihoko munene riria thirikari yathanire ndugamano iria iriho ithire na Amemba magairwo migunda na kuheo taitu. Undu uyu nduri wakinyanira makiuga masurveyor aria maheirwo wira wa kugaya mugunda uyu nimakungitie wara na kugaira migunda o undu umwe na andu ao. Mugunda wa Kihiu Mwiri wina mathina maingi muno ni undu wa ukorwo ati kuma ria masurveyor maingirie kuu niguo mathina maingihire muno na niguo ucio waingihire tondu masurveyor macio maingiririe maundu matari mega makiambira kugaira migunda na makigaira ciana ciao na andu ao no kuma hindi yo nginya umuthi memba itu magikio mahua ta maikirio nja aria magurie mugunda ucio. Riu ni maheanite mukana wa thiku mugwanja thirikari ikorwo ikimateithia makiuga igeria riao ria gwetha uteithio ministry-ini ya migunda ni riringite ihiga na riu gutire kundu kungi mangihota guteithikira. Hena notice ya thiku 14 angiko andu acio masurveyor matiguka kuonania mugunda ucio wa Kihiu Mwiri na mahe mundu o handu hake na matari mugunda ucio mathengio. Kini ajabu ni kwamba wale watu walipokuja pale walikuja na maneno zao zingine. Wengi walikuja kama ni mtandao walikuwa wamekuja nao, ambao mtandao huu huweza ukasababisha mambo mengi zaidi jinsi ilivyokuwa hapo mbele. Murugamiriri wa Amemba ya Mwangi wa Njoroge ni augite undu uyu ungia kurorwo na kinyi. Amemba ni meguthi na mbere na kugirikana thutha mutheri undu uyu urehe ngahiha makiria. Handu-ini ha Kameme TV getwo nduta wanyuthe.